Gikuyu augaga thikũ cia mũici nĩ 40 naguo mũthenya waku wakinya ndũngĩrica guoko gwa thirikari ona kana kwa mũingĩ. Aingĩ arĩa manekuruhania na ũici marigagĩrĩria njera, amwe magakua na njĩra ya kũragwo nĩ mũingĩ ona kana kũrathwo, gũkũ na warĩa angĩ makĩhonoka gĩkuũ ciarera na gũtigwo makĩhonia nguraro. Uyu nĩ Mwangi ũrĩa wahonokire gĩkuũ ciarera o maita maiganona thutha wake gũkorwo arĩ mũici Kagwaru kaunti-inĩ ya Nairobi kuma arĩ mwanake mũnini. No macũngĩrĩrio ndatigire ũici nĩ kwenda ĩndĩ nĩ nguraro iria ciatũmire athiage na mĩtĩ thutha wake kũhũrwo na mahiga nĩ mũingĩ na kwenda kũragwo. Nyitanĩra naniĩ rũgano-inĩ rũrũ rwa Mwangi tũmenye maingĩ megiĩ rũgendo rwake. Ndahũraga andũ ngeta wanyitĩra mũndũ haha ngingo-inĩ akaruta rũmĩ akĩire mũndũ akĩmenya atĩrĩrĩ arahũra na ndiraigua ruo. Okay, wambire kũmũiya kĩ gĩtambaya kĩna ngiri 15 akĩnũma iniũrũ. Yes, karibu sana muno mwiroreri na muthenya wa umuthi ni muthenya ungi mwega, muthenya uria twina rugano rwa mwanya we gwiraga niwe gitumi giakwa gukorwo ngihungura ng'ongo na nigetha ngatigire ndakurehera mohoro maria marathi na mbere na kuhanika ngakurehera ng'ano cia mwanya ta rugano ruria tukire na rwa muthenya wa umuthi ni rugano rwa mwanya muno makiria tugora gikoro kiona tukire na muthuri ukire haha na tuhengera rugano rwake no mbere ndaya umuthi ndikire na co-host mweru yabende munyite ogeni atutarie marito make. Karibu sana. Ni thank you muno Wanjiru wa Boikana Nyarari ya Murang'a uria makui na rio the magifuataga channel ya Gikuyu Flavor Media. Ni nani njitagwo Joshua Maina kuria nenda-inĩ ciothe niguo ndĩtaga na kuria mutambo-inĩ wa YouTube ni Thikiri TV irathie na mbere na kuyukiriria o kahora iria ita Kuriruka TV na umuthi tuhurite kambĩ kaunti-inĩ ya Kiambu gicigo-inĩ kia ũmbunge kia Ruiru ward-inĩ ya Wataram. Tukiri na mundu ugwitwo Mwangi atuhe rugano rwake atwire kana aciarirwo agithiaga na mĩtĩ no murona nyitite haha kana gwathiria atia agikinya haha. Karibu sana na reke tukiambie show Wanjiru. Yes, karibu sana mundu ugwitwo Mwangi, wambe ututaririe maritwa maku na ututaririe wikaro waku koragwo ku. Karibu. Kwa njĩtagwo Morris Mwangi Kinuthia, nyumĩte mwena wa Komothai no rĩu tũkoragwo haha Ruiru Wataram na nĩ nyendete kũmwĩra mbeũ njĩthĩ nĩ gũcoka njarĩrie mbeũ njĩthĩ matikaneke ta ũrĩa matikanekore hatĩka-inĩ ta ũrĩa niĩ ngĩkora. Wow, ni tuguka hau mundu ugwitwo Mwangi watira ni ukorwo kiariria mbeũ njĩthĩ matikanekore hatĩka-inĩ ta ũrĩa we korire na ũrĩa ũtariĩ muthenya wa ũmũthĩ. Mwiroreri ngĩkũ brief hanini kwiragwo thikũ cia mũici nĩ 40 ya 39 yakinya thikũ ya 40 ugakinyitwo no gekwo maundu maria magigikagwo aici aria angĩ okorwo ni gucinwo gwikwo maundu maria mangĩ kũragwo. Rũrũ nĩ ta rũgano rũrĩa tũrĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ rwĩgiĩ Mwangi na ũrĩa arĩ mũici Kagwaru mũno akoragwo akĩiya na ũici ũcio nĩguo wacũngĩrĩirie akorwo ahana nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtũgwo tũkĩaranĩria nake atũtarĩrie thabarĩ yake ya gũkorwo agĩkĩiya na hihi nginyagia harĩa akinyire ihana atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi watwĩra umĩte Komothai. Umĩte Komothai Gĩtuamba. No nĩ ndonire nĩ ndacenjio nĩ ndathomaga na ndakinyire kĩrathi gĩa gatatũ. No kuma mwaka wa 84 nĩguo ndathire Nairobi na ngĩgĩra raha na niĩ ngĩtĩkĩra gũikara kũu. Rĩu naniĩ 85 ngĩanjia kũiyaga na niĩ ngĩona atĩrĩrĩ mbeca cia kũiya thigino yene reke ndĩmĩrĩe na niĩ ndanyitwo ngahũrwo. Hatĩrĩrĩ watwĩra wakinyire kĩrathi gĩa gatatũ na mwaka wa 84 nĩguo wathiĩ Nairobi. Hĩndĩ ĩno ũrĩ wĩna mĩaka igana? Rĩu thaa ici hĩndĩ ĩno mwaka ũyũ wa 84 wĩna mĩaka ta igana ũguo? Ndarĩ na mĩaka 4. Mĩaka 4? Mwangi guciarwo wĩ warĩ Mwangi? Niĩ ndaciarirwo 1980. 1980 na Nairobi wathi wĩna mĩaka 4 tondũ watwĩra wathire mwaka wa 1000. Ndathire ndĩ mũnini ona ndiamenyaga. No wa gũcũngĩrĩirie ũthiĩ Nairobi kana wekorire Nairobi atĩa?
ndonire magana merĩ ngĩtunywo ngĩhenio tũthũngũrũrũ rĩu mũndũ ũcio ngĩthiĩ kũmweretha ngĩkora manyũmba maingĩ ngĩmenya reke njikare kũu rĩu ngĩrĩa raha rĩu naniĩ nĩ ndekorire rĩu nĩ ndatuĩka wa Nairobi rĩu naniĩ nĩ nyitĩtwo nĩ hũrĩtwo nĩ njinĩtwo ngarega gũkua no Ngai akĩnyũmba arĩ na gĩtũmi gĩake tondũ niĩ ona ingĩkwĩra mathaa maya niĩ ndarĩo nĩ mũtwe niĩ ndiĩ ndamenya kana headache kana Panadol nĩ ndũĩ niĩ no kuona nyonaga andũ maturwo nĩ mũtwe no niĩ Ngai arĩ na gĩtũmi gĩa nyũmba no Wanjiru wa Wambui tareke twambe tucoke thutha hanini niguo Mwangi atũthereria atwĩre atĩrĩrĩ mwana wa mĩaka 4 na Nairobi mĩaka ĩyo rĩ wathire atĩa aciari ũkiuma mũciĩ nĩ mamenyire nĩ wauma mũciĩ kana Mwangi na matigũcoka gũgwetha na tondũ icio ĩ mwana mangwarire ngĩina ndĩ handũ Gacumbĩrĩ haha Kainange nĩwe Kainange harĩa hetagwo thenema ya Embu makĩngora ngĩina nĩ njikarĩire hau ndĩ mũnini no lakini wainaga atĩa Mwangi nĩ kana wainaga nyĩmbo irĩkũ kana nĩ gĩkundi mwarĩ nakĩo niĩ ndainaga rĩrĩ o rũrĩa njiguaga mwendwa wakwa Marirũ mwendwa wakwa Marirũ rĩu hau nĩho mangwarire mokĩte gũgũcaria hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ naniĩ ndaigire atĩrĩrĩ ũrĩa rĩu ndanona tokorwo nĩ mũndũ ũngĩ acio angĩ mathiĩte no niĩ nĩ ndagĩgarũrũke Mwangi nĩ ũratũtwara na ihenya tiga gũtũteng'eria hau no tũrĩũka ha ũrĩa nginya waire ũgĩcinwo ũgĩkwo atĩa na ũkĩhonera wendo akuire na arĩa mwarĩ nao nĩ makuire atĩrĩrĩ Wanjiru wa Wambui aciari nĩ moka nĩ mamũkora Nairobi nona mwana wa mĩaka 4 Nairobi aciari matieciririe gũgũcokia na mũciĩ aca kwanza rĩu ndatwarirwo tandũ tata ikaraga Huruma ngĩamba gũthiĩ ngĩthambio na buraci nĩ ũndũ ũrĩa wahanaga nĩ ũrĩa ndahanaga ngĩcoka ngĩtwarwo tũkĩinũka wega rĩu naniĩ rĩu tondũ nĩ ndakĩmenyerire manyũmba manene ngĩcoka Nairobi koguo that means ndĩna wora wĩna mĩaka 4 rĩ wamba gũthiĩ rĩu watuĩka ta chokora tondũ hĩndĩ no ũgũgĩthambio na buraci nĩ ta kuuga ũikarĩte ihinda ina ona we ũngĩthiĩ na nguo theru atĩ nĩ ũrenda gũikara kũu ũcenjanagĩrio ũkaheo iria cia gĩko magekĩra iria theru nĩkĩ gĩkĩ gũgũcũngĩrĩria gũkinye handũ gũtuĩke atĩ rĩu nĩ ũkwambĩrĩria nginya kũiya kana tũtanakinya hau rĩ wacokio kũrĩa mũciĩ wathambio na buraci nĩ waikara kahinda kanini wacoka nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma wende gũcoka kũrĩa guona ti maica mega makũrĩa ngĩonire Nairobi nĩ raha na ngĩtĩkĩra ona niĩ gũikaraga rĩu na andũ arĩa no niĩ ona ndarĩ na nguo theru ngĩcenjanĩrio ngĩheo cia gĩko no lakini naniĩ ngiuga atĩrĩrĩ reke njikare handũ nĩ ndonire gũkũ kwĩna manyũmba manene ta maya nĩ raha ĩrĩkũ yorona Nairobi na ti atĩ nĩ kũndũ kwega ũraikara maica ma cũkũra rĩu kũu mũndũ ndetagwo cũkũra mũndũ anjĩra atĩ cũkũra ndamwĩraga nĩ nguo cũkũra nĩ nguo cũkũra nĩ nguo Joseph akĩweka nĩ ũrahota gũtwarana na rũgano rũu wega kĩrĩa Mwangi areka nĩ aratũteng'eria mũno niĩ nĩngĩenda kũmenya Mwangi ambia ndarĩria atĩrĩrĩ mwana wa mĩaka 4 nĩ akorwo Nairobi akĩina mwendwa wa Marirũ na hihi Mwangi no nyende gũkĩmenya mwana wa mĩaka 4 aciari magũkora Nairobi makuona mamba magũtwara gwa tata wanyu matieciririe kwamba gũgũtwara thukuru niĩ thukuru ndarĩ prefect ũguo makuoya na mambire kuoya ikinya ũgĩcoka cukuru ndiacokire rĩu ndacenjirio rĩu hĩndĩ ĩrĩa twokire gũkũ kuma Kũmothaiyĩ na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ũguo ndagĩũkĩragio thaa 11 na niĩ koguo nĩ ta kuuga ũkĩũra hĩndĩ ĩyo ndwarĩ na mĩaka 4 nĩ wakoretwo wĩingĩrĩte cukuru already nĩ ndaingĩrĩte no mea niĩ ndathomire gĩthomo gĩa tene nĩ kĩrĩa gĩa tene rĩu Mwangi nĩ kwendaga
Ukanda gututhirurukia hanini. I know. Batwathererwo ati Mwangi Nairobi onage ukae munini uguo ni ambite guthoma agikinya kirathi gia wakinya kirathi ya gatatu. O kirathi gia gatatu. Nirio womire Komothai kuria waciarirwo riu ugithie Nairobi. Ndaheni ndia kwirire Thika Road. Nona haria bridge ine. Tiga bridge ya gukira. Ino ya Gurunga. Nona haria thungururu ciakaga mahiga-ini hau uguo igua. Nderirwo atiri tarora ngetunyo 200. Na ni uria riu hindi ria atwerirwo tarora thungururu. Ndaiguire ni mathie. Nĩ mathie na mbeca na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ reke buate kĩmwana kĩu tondũ nĩ ndĩkĩmakire kĩu gĩthire gĩetagwo Mbũgua gĩa Gatong'ora. Rĩu na niĩ ngiuga reke buate ũngĩ akĩnjĩra etagwo Mũriũki akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũthiĩ Nairobi nguonie harĩa arĩ. Niĩ rĩu na niĩ ndiakĩregeire kũ riu andu ni magi gukora Ruiru na ni magi kwira ni tugithie Nairobi riu gituhe karugano ka Nairobi uria wekorire gicanjama-ini giki riu he muturire wa Nairobi wanjirie experience atia wathi Nairobi no watwikire host kana mwanjirie guikaranagia na wagithie tagu niĩ twanjirie guikara na aria mari kuu acio hau OTC andu street riu na niĩ ngĩingĩra gĩko kothi yao. Riu naniĩ twakoma kũu igũrũ wa kĩoro na nĩ ndahotaga kũhaica. Riu no akĩona mũthenya ũmwe ngiuga atĩrĩrĩ kũu mũciĩ nĩ kwa gũthikwo. Ngiuga gĩcagi-inĩ gwa gũthikwo reke njikare kũndũ kũrĩkũ. Gĩcagi-inĩ gwa gũthikwo. Alafu watwira atiriri wakinya haria warikia gukinya haria OTC ri andu aria wakorire hau watwira ati magikuonia kothi yao ta tutaririe na njira nyandanduku ni kothi iriku ino Mwangi. Riu naniĩ ndiendaga kuona mũtumia wĩna gĩtambaya ngamũgutha ohete gĩtambaya gĩtambaya ici ciĩikagĩrĩrwo haha. Riu naniĩ ngaia gũtirĩ mũtumia na ndĩ mũnini ũguo ngianjia kũiya tha ngianjia kũiya ngũbia. Riu nĩguo rĩu thimũ ciaũkire. Ũraiya ũkĩhiraga kũ? Nyamakĩma kwendia Nyamakĩma. Hatirĩ mũtumia arĩa mendagia mbembe hatirĩ mũtumia ũtakoragwo na gĩtambaya kĩrĩa mwendeirie. Ciro ni ukuigua rugano rwa Mwangi ni athie haria OTC ni atuika introduced kothi-ini cia wici na no igua atwira ambia kuiya itambaya ajia kuiya ngobia akiendagia. Mwangi ni warikia kwiruta kwanjia kuiya tuindo turu tunini itambaya ngobia macuka mau uragweta wathiaga ukenderia andu ari ku Nyamakĩma hindi iyo. Atumia acio mendagia mbembe acia kũu thoko. No riu niĩ haria ingĩuga ndiakĩire mũndũ akimenya atiriri arahura na ndiraigua ruo. Okay, wambire kumuiya ki gĩtambaya kĩna 15,000 akĩnũma iniũrũ. Nĩ bara mwathirie nginya akiona awakũrũme iniũrũ kagwathire atia ndiga. Rĩu andũ acio marutaga kĩrĩa mboco cia kilo 90 tondũ mena hinya monire mũtumia ũcio akiuga atĩrĩrĩ nyambota Jesu akĩoka akĩnũma iniũrũ. Rĩu naniĩ ndaigita atĩ mbeũ njĩthĩ mũtikaneke ũguo na mũtikanacokere maũndũ ta mau. Rĩu nĩ korwo kwarĩ hĩndĩ ya Jesu Mwangi tũmũthĩ tũraririkana kũriũka nĩ ũkĩambanĩirio. Ũngĩambanĩirio nake by the way. Nĩ imagine wĩyĩte mũndũ 15,000 we. Mĩaka ĩyo ciarĩ mbeca nyingĩ mũno. Niĩ ona nĩ ngũkũrũma iniũrũ cia. Ũrahũra na ndiraigua ruo. Ũraga kũigua ruo nĩkĩ? Koguo nĩ wahũragwo. Arutire kĩratũ akĩhũra cia mũtwe akĩona ndiraigua. Kana kĩarĩ kĩratũ nĩ pamu ĩkĩrĩa ya mũkanya kana cirwo pamu cia nĩwe nĩguo cietagwo tene. Agĩkũrũmia kĩa mũtwe ng'wa akĩona ndirenyagunyia. No hĩndĩ ĩrĩa nũmire na niĩ ngiuga mbu wĩ White House nĩ ũngĩaiguire mbu ĩyo magĩthitũka rĩmwe makĩheka mwanya ndathire ta nyaga hĩrĩ. Ũguo manjia nĩ magĩkũhũra ngire hanini na rĩu harĩa wakĩonire kamwanya ũgĩkiponyoka. Rĩu hau nĩ ngĩhonoka hau ngĩhonoka chupu chupu.
Oguo mahonokire gikuo. Riu muthenya ucio ungi ngithie ngiya Ngirogoni. Riu nona wahurwo to muthi Mwangi ningĩ rũciũ no ũkaigua. Aca riu ndathie ndaikara ndaigua na iniũrũ Nianguraro cia iniũrũ ngiuga atĩrĩ no riti no serenda. Ngiuga atĩrĩ kothi no ĩrĩa kothi no ĩrĩa ndũgũcenjia ngũkĩrĩa kĩ. Riu gũthiĩ nakuo Ngirogoni ngĩkora mũtumia nĩaimĩte nĩatiga kĩ ngiri 140 arenda gũthiĩ nĩgetha oke acitware bengi. Ngĩthiĩ ngĩiya ndũkĩreke tondũ nĩarĩ na imwana ngĩhũrwo makĩona atĩrĩrĩ ũrĩa nĩ mũhua taĩri na taĩri nĩakenanĩte mũno makĩnjikia hau makĩnjurugucania ta kawaru nacio njeci rĩu thaa ici gũtirĩ ũmwe othe nĩmakuire. Rĩu makĩniokora magĩikia bomb blast macuba maya ma body 7 ĩndũ amenya body 7 magĩikia maikia tũtarĩrie mau nĩ macuba marĩkũ ma body 7 maya manene ma mzinga. Rĩu nao rĩu maniokorea ngĩcoka ngĩigua mũtumia ũngĩ ngĩgĩrwo tena nĩ mũkũrũ akĩrwo atĩ kĩmwana gĩaku nĩ kĩracinirwo na taĩri. No niĩ nderirwo atĩrĩrĩ rehe mbeca ndatigĩtie ngiri 2. Rĩu ngĩcoka mũtumia ũyũ wa Ngirogoni ũraiya ngiri 140 rĩ wamũigĩte ciarĩ ha? Ciarĩ kũrĩa ithandũkũ-inĩ. Rĩu ndiakĩingĩrire nduka-inĩ nĩathiĩte gwĩteithia na niĩ ngĩcoka ngĩthiĩ. Rĩu kuma wahũrwo wanjia kũingĩrio gĩkotoni-inĩ waheo taĩri-inĩ ĩna mwaki hĩndĩ ĩyo ĩna mwaki ũhana wa magũbora monire ũtigĩtie ngiri 2 icio ingĩ watwarĩte ndiakĩrĩte. Rĩu ndiatarĩ kũgũtha maica rĩngĩ. Atĩrĩrĩ ũguo waiyire no kĩamba ũkĩũra ũkĩamba kũhũthĩra mbeca ngĩhea ndakorana nawe onokorwo ndikũgwĩke ngiri. Ala koguo na ti atĩ ũraiya mbeca ici cigũteithie no kwananga na andũ maũndũ raha amenya mũndũ nginya ona hĩndĩ ona ndagĩũkire haha na ngĩkora harĩa kĩrugo kĩrĩa thubu na nyamũtura ngĩgũra yothe. Rĩu monire gĩkĩ nĩ gĩko. Na thutha wa kũiya ngiri 140 ici cia mũtumia wa Ngirogoni rĩ nĩguo ũcoke ũthiĩ ũnyitwo na makorwo ũtigĩtie o ngiri 2 tatarĩ anake ake manyitire makĩnjĩra rehe mbeca cia mũkũrũ. Magũkora kũ hĩndĩ ĩyo nĩguo makũnyitire? Ndiagĩcokire ngĩcoka hau. Kwa ihinda rĩigana atĩa? Ndewete mĩeri wĩikarĩte mĩeri 2 ningĩ wacoka hĩndĩ ĩyo nĩguo anake rĩu a mũtumia ũcio magĩire na ihinda rĩa gũkũnyita? Makĩnjĩra rehe mbeca cia mũkũrũ ndakinyĩtie ndamerire atĩ icio ingĩ ndaitha aca rehe mbeca cia mũkũrũ ngiri 2. Mwĩroreri wa Kũrirũka TV oro ũndũ ũmwe na Gĩkũyũ Flavour Media ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩnyabarwo nĩ Nyarari ya Mũrang'a. Tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rũgano rwa mwanake ũgwĩtwo Mwangi na nĩ ũkũigua harĩa anjirie kũiya na tũindo tũnini itambaya ngũbia akora andũ agathiĩ akendia agĩkinya handũ nginya akĩanjia atĩ na Psycho rĩu nacio nĩ ndũ Psycho nĩ tha akĩanjia kũiya tha akĩendagia na rĩu nĩathiĩ anjia kũiya tũindo tũu tũnini akĩanjia na ngiri kahĩri. Rĩu haha nĩathiĩ nĩanyitwo na ngiri 140 abathi arĩa amondora na hĩndĩ ĩrĩa atigirie ngiri 2 agĩcoka o Ngirogoni na nĩguo anake a mũtumia ũyũ wakĩnyitwo macokire kũmũkora na rĩrĩa mamũririe ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ Mwangi atigĩtie o ciringi ngiri 2 na aratũhe rũgano rwa mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũkangu. Ũguo Mwangi ko nĩ hĩndĩ ĩyo nĩebangire ona kũiya kũu gwake agĩkĩrĩ handũ hanene mũno no nĩ ũrakĩona ũmũthĩ ũyũ ũrĩa akĩrĩ. Reke tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rũgano rwa Mwangi Nyarari. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi nĩwanyitwo nĩwacinwo ningĩ nĩwahũrwo na wacoka waponyoka. Mwangi nĩwacoka waponyoka ndirakĩmenya kana hihi nĩ ũgũthiĩ na mbere ningĩ na ũici ũyũ ũgũcokerera tũtambaya kana ũkwambĩrĩria mbeca nyingĩ o ũrĩa kana hihi nĩ ũkũ upgrade wambie kũiyaga indo nyingĩ kana indo cia goro indo cia igũrũ mũno makĩria. Na kĩũria kĩngĩ ũkĩiya ũguo ũraiya andũ rĩ ũraiya ũnyitĩte kahiũ kana mũcinga kana waiyaga wehũgaga atĩa? Nĩ moko tu matũmĩkaga moko rĩu nĩ ũguo ndarĩ na hinya
na ingia guthukiria tu guguithie thi ndungiukiri wahuraga andu ngeta ndahuraga andu ngeta wanyitira mundu haha ngingo-ini akaruta rumi Mwana ni no amenya ni mwejiguwa maundu maya tari o ngano but umuthi turariria horo wigi reality na umwe waria manakorwo makigutha ndungita ati uranyitira mundu haha ngingo-ini ugaikia ciara mwena wa left mwena wa ngoro mwena uyu waikia ciara igiri ni aruta rurimi no ndagukua ni gupaint wanoraga mundu by the way nie ndie ndoraga mundu nikio wonire ndatigara no kumahihinya ona kamiti ni njurite mwena wa jera wa kamiti 44 haya wananyitwa gatwaro kamiti njurite wohome hatari faini miaka 20 edwarano na andu orire ati atatuherogana ru na ruo gwa na wanyitiirwo na wa riu nie ndanyitirwo hatari faini twanyitirwo na thuku wa thuo na andu angi eri mohetwo 15 ohetwo 30 na ni 20 hatari faini thuku wa thuo uria wa Njoromono uria tui uria mujama moyaga nake ucio ari wa mugiki mugikora mwi hamwe ucio ari wa kanitha ya ngoro wa Gakonyo uria wakuire ucio hau hake honge indu amenya hau niho makora na niguo thie kamiti niki wekite ugikora kuo tatari robbery stroke 2 na no stroke 2 iyo yugaga mundu akue riu nie ndohirwo ni jaji Makandara hatari fine miaka 20 na nie ngimenya atiri nake ucio nake hindi iria mungiki watemangaga andu nake akigirirwo ni mungiki akioho 30 na acio angi 15 riu nie ndari wa mahiga matatu nake tandu niwe munene ohetwo 30 wa mahiga matandatu riu tugithie tukimaita riu nie ndanyiteire umwe haha na mundu akuaga na wake na ngimuperemba 500 no hindi yo ni ndanyua canga riu ngioka cuitu ngindo twareka hora hanyukia turiona mathati ya gututengeria no aikio uruga ni kamiti ati worire atia njera mundu riu uria moka kurora kana hena wagonjwa ithuĩ tukimarugira hindi yo cia njera icio citikoragwo na hinya no nyama ciũĩ kũrĩa ciaga hinya kũrĩa riko ona ũngĩikia mũthigari wa njera na ciara igĩrĩ nĩwe andĩkĩra haro tũrungu tũrĩ o kũrĩa ti tũrungu rungu haya mũgĩkĩmagonya na tũgĩkĩra nguo ciao rĩu niĩ ndahũragĩrwo ndĩ wa mahiga matatũ mkubwa Peter mahurira kuria thiini kuria thiini ciona mwekira ikai mwangi wari mundu muru atia we na machuka ya maraka yake na ni witeire mundu ha aruta rurimi a faint no kamupereba manyiri atunge katia amuperebie matano togire guku toiguaga wabunga waine wametoroka huko aya na wajapatika okumuita oe nguo ciake na oe ngina matano ni kwanza niĩ ndarĩ na kamũtĩ ka kompuru tukiuma gate kũu nduonaga riũa aya mũtiona riũa mwĩ kũu thĩinĩ twanaigua cirwo andũ nĩ moraga njera na nĩ gũkũe gũikinya iritũ mũno kũngĩkaigua atĩ andũ nĩ mora njera mũtiacaririo mwangi tutiacaririo niĩ kwanza niĩ ndaiguire hĩndĩ ĩrĩa redio yaigire ũguo tondũ ndarĩ na karedio karĩa kaigano ndaigire ndakahoririe abai mwethe aria muretha ti aria manyitĩirwo kitu aya nĩ mwauma njera nĩ mura na nguo cia borithi cia maabitha a borithi a njera mwacokire gwathire atĩa nĩ mũtiacokire kũnyitwo tutianyitirwo nguo icio cia maabitha a njera mwarorire rĩu rĩarĩ rĩa mbere na rĩa mũico na bado nginya hĩndĩ ĩyo ngĩtwarwo rĩu kwanza rĩu ndandĩkĩirwo mĩaka 35 ngimenya atĩrĩ nĩ muohai o ũrĩa ndamwĩkĩte noguo gwĩ watwarwo kũu bado kũu kamĩtĩ rĩu nake Ngai twathiaga staff tũkanũra nguo ciao tũgekĩra
Atire ngurie Mwangi ni waiya andu mbeca niki ungiririkana kana ungicokia meciria maku na thutha niki wanaiya kia goro muno kana gigatuma uhurwo uru muno 1989 niguo ndarathirwo aya we mũrathe magana kenda yukai muigwo horo ku o hau Kainange o hau na niĩ mũthigari ũrĩa wandathire etagwo Nyaga nĩoĩkaine kana o Sanku rĩu andathire na akĩhe ciringi 500 njoke Ruiru tondũ arĩa morire nĩo matigĩirwo case rĩu mũtumia ona haha magoroba hau athiaga nginya kĩoro Mount Kenya nĩgetha oke acitware bengi na niĩ ngĩmũhũtũka nĩndonire agĩtara mbeca na nĩ manoti ma ngiri koguo ndwacigĩte wĩika mwarĩ nangĩ niĩ ndathiaga ndĩ cũrũ niĩ tondũ nĩwamenya rĩu mũndũ angĩkwĩra atĩ mũthiĩ mũkaiye arabu one nĩ wanyitwo atĩ nĩ booster arakũhũra akwĩroragĩra ũguo mũtiarĩ na kikosi ta rĩngĩ niĩ ndathiaga ndĩ manicũrũ ona mũtumia ũngĩ harĩa ũndio niĩ ainagia ga paper bag ũguo koguo nĩ smartphone na kĩrĩa na mbeca ciĩ hau andũ acio tondũ rĩu niĩ ona rĩu mũndũ tuge wa gĩthomo nĩ ingĩamũhereire nginya kahũa wendani nona kahũa wendani na Gĩthũrai ndangĩkinya niĩ ndathiaga ta safari rally tucoke haha 900 mundu gwitwo Joseph waiya 900 ugucoka watura ni watathwo ni gutathwo kana ni kurathwo ni gutatha mucindani kuguru watathwo warathwo iru-ini no lakini rĩu ndianyitire tondũ ndarĩ na ihenya ikĩhũtũkĩra rĩu icio nĩcio rĩu ndathomithirie sister akwa kuma 1 nginya 4 ngiri cio 900 bado nginya ona mũgũnda nĩ ndĩ Kamuru mũgũnda ũigana atĩa mũgũnda ĩka 5 wagũrire na mbeca icio nĩ ndanaire mũkũrũ ndambire kwamba kũmũrutĩra akĩhaũka akiuga tondũ waire cimana tadi ciothe 900 yakwĩra ũrĩa cibangagwo na hĩndĩ ĩno ũrarathwo rĩ mbia koguo citioirwo citiacokio ndarĩ na kĩjaketi kĩrĩa gĩkoragwo na maguoya rĩu ndatũrĩte mũhuko ndona kĩndũ ngaikia rĩu naoke mũthigari arĩa morire aheire 500 akĩnjĩra atĩrĩrĩ inũka tiwe ngwendaga kũratha koguo ndamenyire we wĩnũiyĩte thikũ ni tondũ ndarĩ na kĩjaketi na niĩ ngĩbauru rĩu no akĩona ngĩũka Ruiru tena ngĩtũmwo ndigi 12 na niĩ ngiuga atĩrĩ Ngai ũrĩa wanyũmbire nowe wandeithia nowe wanduta kũu ingĩacinwo rũgano rwa Mwangi rũrathiĩ rũkoya mwerekera mwerũ ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũnjũraga rũgano rũkoya mwerekera ũngĩ mwerũ rĩu haha naruo rũgano rũrũ rwa 900 naruo nĩ rwaritũha kidogo tondũ Mwangi niĩ nĩ ndĩreyũria ciũria ngeyũria atĩrĩrĩ 900 watwĩra nĩ mũtumia nĩguo arĩ hau endagia cuma cia kĩrĩa nduka nene ya cuma rĩu naniĩ ngĩingĩra ngĩmũcoka ngĩiya atĩa waigire atĩa kũingĩra eho ndathiĩte kuma haha magoroba nginya Mount Kenya kĩoro hau hakuria rĩu ofisi yaku na ndamenye no waingĩranagia mbeca no mbuga igire na niĩ mũthigari tondũ aĩrĩria price code akĩndatha kũgũrũ no lakini arĩa morire mũthenya rĩu mwĩroreri wa Kũrirũka TV oro ũndũ ũmwe na Gĩkũyũ Flavour Media rũgano rwa Mwangi rũrĩiguĩka rũrathiĩ rũkĩoyaga o mwerekera mwerũ no rũgano rũrĩa tuma interested mũno na ruo mũno
tukwendaga kumenya Mwangi ekorire atia hari rugendo ruru rwake ruothe rwa guthia kihutahutagia indo cia andu niho hacokire kana hagicungirira ekore agithiaga na miti teno atwire haha naho hakinyire atia uguo ciro riu ni ngwenda mwiroreri agitege matu wega haha athikiririe Mwangi gwathire atia akianjia guthiaga na miti. Mwangi tatuhutirie rukano ru na ruo rwaikarite atia. Nie nä ndahonete no mundu ungi mumakanga nie nyumite mwena wa kiria Muringa ha Nairobi tiru ngikinya hau cocoro ethiete uguo mundu akinjikia riu 2019 ndeterio cuma igana riu ndaimaga 24 no nä ndaikara Kenyatta muno no Ngai nä andathimire ngiona mundu ukundihira social worker Kenyatta no ndoka kurorwo nä mukuru nake ndaigithia ngiri 4 andu oke ndore na mbeca ciake riu anjiraga andigire kindu koguo nä mbeca ciakwa aratume atiriri koguo uguo uhana ri ni gwikio waikirio kuma ngari-ini ni conductor ndaguthire Simage anjikirio uguo riu ndari na tumiti tutu twakiria twa thibitari ona ndari hakuhi guturikia twa hindi no riu warathwo kuguru aca riu hindi ono ndacokire wira no rikitie kuhona kuguru aca kuguru ni ndigi 12 ha Christian hau ari na thibitari hau JK hau niho riu ndatumirwo ndigi 12 gikiro no ni ciacokire ngihaka ngihona gicoka o marima twenda kumenya riu nigetha wikore ati riu ni urathii na miti gwathire ati arafu ni ndirona ngina maguru maku ni maibu ndiamenya niki mekire ndacokire ngiya ngiri 50 ngihurwo na mahiga 9x6 riu nie ndaiga atiriri uguo Ngai ari na bata nani akinyumba tondu nie ona ndaigiriro mahiga no maguru nikio mahiga no maibite o riu ndaigiriro bado ona ndioire riu hindi ndaiguire ati ni ndacindirwo ni ndirathi kahora niu ndoire miti riu ni hiũhaga ni thiaga kundu kunene ni thiaga Korogoco ni thiaga kiria Donholm ni thiaga nginya Kiseria uguo Mwangi uhoro uria wi wa matuge kiria giatumire ucungiririo guthiaga na miti teno mari o maciaro ma kuhutahutagia alafu tena na hindi no abotige Mwangi ni uratutwa niki uratutengeria uguo ngiri 50 ici cioka kuia niguo wanjie kurwo na mahiga moratwira auga ni 9x6 9x6 niko kwari ku nikiria au tiru o Nairobi o hau casino hau kiria haya kwari no uririkane kwari mwaka kuma 201 uguo turaria uhoro wa miaka 2024 maybe hindi o niguo waire ngiri 50 ukianjia kuhurwo na mahiga maurauga mana 9x6 niwe Kamsoko niwe Group Cinema hale Group nona hau niho riu ndahurire na niguo gwacungiriirie maguru mahani uguo ukiona riu ndungihota gwitwara ringi ukianjia guthiana miti na nie ngiuga atiri waiyite ngiri 50 ona ngoro ni manyihanyihirie ihenya na ni ndakenire muno tondu no ni ndatigarire ona kaba ino riu miti ino ikoragwo i booster ni thiaga haraihu no lakini kindu kia mundu ndihutagia ni ndaritaire uguo ni waritaire riu kuhutahutagia indo ciene wauga ni thibidi wanyihanyihirio ngerio speed governor uguo court speed governor egiguo Mwangi ono muthi ona tha icio ngihutahutia acha we angikorwo ni nie matigari manjirogi na riu kuria ndiriri Mwangi ona haria thutha wa kuhonoka maundu maya mothe ni wathi ni wacemania na rithathi ni warathwo na guku ningi ni wathwaia mutumia kuruma maniuru bethe ni tha ici ndungiri thaithio ro kai ndwaheraga ndwathia ugakinya handu gwicokera ukona ni ugukua ona ni reke nyambe ndimuthekie ndimwire atiriri hindi ĩyo ĩngĩ ndathekereire muici
akĩirio ngathĩti nona harĩa Cospas harĩa mũikũrũka-inĩ ũgĩthiĩ na ici cia Uganda ndathekereire mũici na niĩ ndĩ mũici yathiĩ kũmũthekerera atĩrĩ aca ahũrĩtwo agekuithia no hĩndĩ ĩrĩa aiguire ngathĩti nĩ akĩrio okĩrire athiĩte wamuonaga ng'ang'ara na nĩ akuithĩtio rĩndĩ ngĩmũthekerera ndiamenya rũciũ nĩ niĩ na niĩ rũcinĩ ndĩcirĩtie atĩ nĩ abiria aya maraima Mombatha na ngari na mbathi maraigwo haha rĩu ndĩcirĩtie atĩ nĩ niĩ ndĩrathiĩ kũmwenderia ona ciendaga nĩ ngonete nginya brother yakwa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngĩtheka na niĩ rũciũ ndiramenya kana nĩ niĩ ngũkorwo nĩ maũndũ mau rĩu ndathekerera mũici na niĩ ndeciririe nĩ abiria koguo nĩ raino nĩ thigari iria ciĩtagwo raino ici price koguo ndĩrathiĩ gwĩciria atĩ nĩ abiria maimĩte Mombatha we nĩ mũthigari nĩ raino ona ndingĩrĩ maitho ndaiguaga andũ mendaga gũkũruta maitho mendaga kũnduta maitho makĩngururia na nĩ mamakire warĩ ndona haha ndona rĩu niĩ ndaigire atĩ nĩ gaboko ka mwana wa natharĩ koguo rĩu nĩ kĩrĩa nĩ bureki ya ngari ĩndũ amenya ĩkoragwo ĩ gaboko rĩu niĩ ndiamenyaga kana ĩna waya ndaiguire ngũthĩtwo haha ngĩanjia gũita thakame makĩiga mbegũ rĩu ndendagĩria raino nona tũcarĩte tũrĩa twarĩ tũnini tũrĩa twahanaga desk tũrĩa twagũkuo ũguo ngĩthiĩ rĩu harĩa akamba nĩho mandekeirio makĩnjĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ mamenyaga nĩ makũrio kĩũria niĩ ndaigire ndigathekerera ũngĩkaweta wow na rĩu hau tũkinyĩte nayo jeci ĩkĩanjia kũnjĩra atĩ ciuri mũchekerea ũramũthekereirie nĩkĩ ahũrĩtwo na niĩ ngĩthiĩ ngĩmera atĩrĩrĩ ndigacoka gũthekerera mũndũ wahota gũthekerera mũndũ ũmũthĩ nawe wĩkore rũciũ rĩu no akĩona gũtheka ti wega ndiragũthekerera nĩ ũratũma theke nĩ rũgano rwaku rũratũma theke ũraiga atĩ ndahota gũthekerera mũndũ na ndĩkore nĩ niĩ rũciũ ningĩ gũthekerera mũndũ ti wega maita maingĩ kwenda ta rĩu we nĩwe ũrathekia no tiwe ndĩrathekerera nĩ rũgano rwaku ndũkĩrore tondũ watheti kwĩre mwe ũngore ũnjĩre atĩrĩ tondũ nĩ ũranyona kĩonje nawe rũciũ nĩwe kĩonje atĩrĩrĩ ngũrie Mwangi thutha waku rĩu gũkorwo nĩ waritaya na nĩ watigana na ũhoro wĩgiĩ ũici thutha wa gwĩkora rĩu ũrĩa ũhana wokire gũcetwo mũciĩ na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩ family na wĩkaga atĩa niĩ nĩ ndĩ family na ndĩ ciana ciakwa ona inya cirĩkĩtie form 4 no citirĩ ciamenya kana papa warĩ mũici ndũrĩ wamahe rũgano rũu aca ndingĩmahota kũmahe ona kanitha ndingĩruta ũcuda atĩ njuge atĩ ndegete tairi mũcinga na raini no amenya nĩ makuona video ĩno nĩ weitũrũra aca na niĩ ndaiga atĩrĩrĩ Ngai anjohere marĩa ndaneka no lakini nĩ anjoheire tondũ rĩu nĩ wakĩona rĩu ndĩrĩ o mũgima na no ndĩrathiĩ no ndĩraenderea na no ndĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndekerio speed cover na ndiendaga ithako rĩakwa atĩrĩrĩ rũgano rũu rwaku ruothe rĩ no rũbundithie mũndũ by the way kĩrĩa gĩthomo kĩega mũno mũndũ ũgwĩtwo Jose na no nyende mũndũ ũgwĩtwo Mwangi harĩ na anake aingĩ mũno ona airĩtu tondũ to anake tu maiyaga kana mũthuri hau na nĩ ebundithagia kuoya tũbeca twene nĩ oire 200 na no igua mambagĩrĩria na kanyamũ karĩa kanini gatambaya rĩrĩ rĩngĩ akĩoya 140 agĩkora 900 nĩcio atwĩra nĩcio irĩ ciĩ nyingĩ so mũndũ ambagĩrĩria kanini no nyende Mwangi woe kanya gaka warĩrie mũndũ ũcio ũhutagia indo ciene no mwĩre kĩrĩa kĩngĩmũtũnga rũciũ niĩ ngwenda kũmwĩra anake arĩa tũtigĩtwo nao ndũkende kũhana tondũ rĩu mwĩgerekanio werirwo atĩrĩrĩ warĩire ciũra matina ndũkanegerekanie
Aya na riu Mwangi tondu ni tuonaga maita maingi tondu ni ngikaraga itura riria Wataramu ndikire muhetukiri kuo na ni kuonaga ukoragwo hihi o matura maya uhotaga gusurvive atia ni wakinyihirio speed governor uri wira gusurvive atia na ni watura wina family ye na ni tando ndiagithiete gutara andu nie Ngai ni andeithĩtie haria ndi marutite maikare na thayu o ucio andu mangeigua ni ndathie ni makurakara mo kiuria giakwa Mwangi ya muturire ona nduri wira ye njigua ndi kuri tando ndioya kindu kia mundu ndaiga ati ni kindu ndaga ngateithio ni aria mena uhoti na aria matari na uhoti ndimathekagirira riu nakio Ngai acindagi kunduta ukombo-ini ucio anduti na nie ni ndimuturire na riu tondu mundu anakinya ni uratura maisha mao muthenya mundu ni ariaga ni abataraga nguo ni anyuaga ni abataraga ha gukoma maundu maya mothe uhotaga kumakomania atia Mwangi nie kwa gukoma ni namba na kwa kuria ni namba ni turi hoteli na sister yakwa thoko ni ndimuhuragira thoko no ngorwo ni anjiria atiriri ona ndamuthomithia nie ni ndimuiguaga mukuru ni atumagwo no kuruma atarumagwo riu sister yakwa anjiria atiriri tondu akugeithia andu muno ni ta gacunjĩ ndirametia nie na nie anjiria ati ndukanakinye thoko uhuragire ki thimu uguo andu anyu sister mam nio magusupportaga ciana ici ciaku nacio by the way watwira ni uri nginya ciana irikitie form 4 nao magusupportaga na njira hana atia acio nao ndimatigagira Ngai ona tonga muingi ndiendaga riu ndaigire kaba wina Jesu wisa na riu kamugunda gaka watwira warikirie kugura kamuru gwiciria kau no kaundu kamwe hihi kangigutuma gaguteithirie thutha wa gugithie na njira icio ciothe wathire mugunda uyu wi kamuru ni urimaga kana we acokire gwika atia aca ni mukuru urimaga no nie ndaigire atiriri amea mawaitha ma njera nie ni ndimoi wahota kurima mugunda nie ndameria atiriri rimai nie ndingirima njera na ndime muci amea kuu gwiragwa riu ndirarehetwo ni gibathi kiu gia prison ndeciragia ndirareho gwitu hatiri mundu ndonire Wataramu ikinyambatia prison riu no akigua riu kuu gwiragwo atiriri Kilimoni ya Kitale Jebesita kwenda na chini Shabani ya Ruiru na riu Shiro kana Wanjiru abo hihi tugithie na mbere tukihana tari gutiri hatu wachika ni mundu ni akira gwa gecokera akona ni ndahirie mundu ngania ndathire ni ndekire mundu muna uru gatagati gatumia othe Mwangi waire he angitũigua wanyaririe nginya maabitha borithi ya kuria njera hihi ungimera atia tondu no gukinye hihi mundu no athierorere video ino ungimera atia andu acio othe wanyaririe kana ukihutia muturire wa mundu ukimucokia athi kana ukimugarurira na njira imwe kana ĩngĩ ungimwera ingimera manjohere tondu ni kwimathira ndemathagira na indo ciao no lakini manjamehere manjohere ona ngoro Jesu onake ni agũithirie mutharaba maita matatu na akioherwo uguo mujohe ati na atwira no athi wa kanitha kidogo ati ni agũithirie mutharaba maita matatu Jose wagithoma uguo niguo gwathire tatu Yesu ti mutharaba agũithirie maita matatu na ngũiru context iria Mwangi arenda kurehe haha ndĩngĩingĩrana no ni atwira atiriri ni ahonokire na riu ona ni mushirika wa kanitha ni athia kanitha na akihoya Ngai ona murekere CTC ha wa Maria uguo riu no atwikire mundu muhonoku riu riu ingiona mundu agika uru ni ndimwiraga atiriri ndukanathari uguo ndatharĩtie ni ndoheirwo we ni gutharia watharagia kana ni kimwaki ni kuiya gutharia na kuya irokanira kana urenda kuga ni kumomora wa momoraga miturire ya ni kumomora no lakini nani ni tondu ni nie matigari manjirungi yuga atiriri reke ndimuturire
Wow, thengio muno mwirereri ucio etagwo Mwangi na ni umwe wa aria manakorwo makinyamaria andu muno tauni ino na njira ya uici. Ni atwira anacinwo anatathwo ni gutathwo kana ni kurathwo ni anarathwo ananyitwo na agakorwo akiura kamiti na akahurwo muno na agakorwo aki escape gikuo na njira citiganite na arakorwo akiariria mbeu njithi na kumera ati uhutahuta kindu kiene ti wega tiga ndukegerekanie na mundu tondu ni wonaga ni iyaga anaiya agatherema kugerera thigino ya andu aria angi ni tondu we muthenya waku ndu ni uriku no uye muthenya wa mbere no nyitwo muthenya wa mbere no uye muthenya wa mbere na unine ona matuko maingi no macungirira uici ona kiringana na kirikaniro ni wiritwo ndukanaiye kindu kia mundu etagwo mundu wikeneta Mwangi ngwiciria hau niho tugukorwo tukirikiria mundu ugwitwo Jose au tangikorwo ukiri na undu ungi ni ngwiciria hau niho ngukorwo ngirikiriria na njuge njitagwo Nyarari ya Murang'a kuma kwa Gikuyu Flavor Media. Ni na ni njitagwo Joshua Maina kuria mitambo-ini yothe ya ukinyaniria na YouTube twitaga Kuriruka TV na ni twaigua rugano rwa Mwangi ni rwa tuthomithia maundu maigana na inyue anake aya hihi mukendaga gwitongia na indo cia muingi rugano ruria Mwangi arikiriria naruo kiria giatumire athiage na mititeno tondu Mwangi ndaciaritwo ari kionje atwira ati ni speed governor anyihirio leo kiri hau ndukende ukunyihirio speed governor ta mundu ugwitwo Mwangi yaga na njira iria nungiriru na indo ciene Mwangi atwira tutigane na cio kaimana ni ngatho cia mwanya na guku tukiuma itura-ini ria Wataram gukoragwo gicigo kia ubunge kia Ruiru ni kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Joshua Maina. Thank you.